Yes, nderirwo thie ngakeinira mu. Ahũrirwo thimũ atia? Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ ũrĩa wahũrĩire. Mũnene mũno ũguo rĩu ona ndiagĩtĩkagia. Andeciragia no namba ũguo. Ngĩmwĩra ndĩ thĩ mũno harũ. Kĩnjĩra tĩ akũhũrĩra kuma Jubilee. Harũ! Rĩu ngĩmũigua wega. Uga nĩkĩ? Ukiri mwega mwiroreri wa Kururia TV na muhia wa maingi ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na wanyona uguo unjoere guoko ucoke unjire ni kuka Jonjo kama Jonjo gakena muno ni nyugitikira gukorwo mutunyitirire na njira nene na makiria ndagike na tukiringirigana rimwe Ngai wa moyo amurathime na muthenya wa umuthi wakinyona uguo ndikire wiki ndina nyarari thaka muno wa miroro uguo ikoragwo ihana nyanya ya iganjo twambiriria haha uguo ni unakiona umuthi agiukire na kanyatha anjirire tondu kwina riua au agicinagwo ciero uguo maita maingi agikoragwo nyumba akihurukite tiagia muthenya wa ikendi uria akoragwo agithimwo githi etagwo Wanjiru wa waya noyu augaga ndahakagwo macuru no mbere ndaya agitugeithie agitwire bote akimutiga ku na hihi ri kana makirio sawa kana hihi ni makihitanitie thutha wake kumukomborera nduthi uhoro waku Ngai upanga thinaguo uhoro wakwa ni mwega muno njitagwo Wanjiru wa waya. Yes, Wanjiru wa waya ni ukoragwo na kiria AKA kana uguo ni njitagwo Wanjiru wa waya. Yes, ndore wekira AKA asa ndire AKA ndiri Wanjiru wa waya full stop murasta. Wow, ukoretwo hana ate ni ndiri na uru ona hanini ndirio kuo Ngai no amenyereire wega. Yeni ni kwatigire kunyitira kwanyita na kidogo maundu maikaire atia kwanyita ndire gukirekania kidogo gukijithana ru gia piu nginya kihiko giaku riu gukijithana guothe. Yes, no ngiumitie ta wa kairitu. Yeni Wanjiru kuma riria tukirigaine nawe maundu maingi ni makoretwo makihanika na wa mbere ni ngwenda hihi waririe macambiki twirigaine o riria hindi wagibanga uhoro wa igongona riaku no twende gugitutaririe expectations ciaku cia igongona riaku gwathire na mbere. Wow, mbere ni gucokeria Ngai ngatho muno makiria na macambiki makwa na andu aria othe manyitiriire aini atangathi ta inyui tondu igongona ni riagiriire muno no ria nda expect ona tiguo kwari kwaihurire ni nginya ngirigwa andu othe Ngai ngimaka muno na ngikenera Ngai ni undu wa undu ucio. Yes, ni ngwenda twarie mundu umwe akoretwo ari gitugi kinene thiini wa huini waku na ni nyonaga muno makiria maita maingi mukoragwo nake mundu gwitwo wa macharia ni party incorporate thiini wa muturire waku na ukorwo akuhandite thiini wa wini. Okay, wa mbere ni kunyumiriria kanjira karugendo gaka ti kahuthu no nginya ngapenya uguo na plus ni akinjiraga atiriri kujituma poa. Yes, mashabiki aku nake ni maroria atiriri kai mutai mwiciria kuingira riko murekererie kaundu nake ni turiina nduri matutengeria muno no kaundu kau no kariuka Ngai iguru ria thana. Yeni iguru ria mbere ya thana. Yes, mutongoragio ni Ngai. Yeni Ngai mbere. Yeni iruri na director akwa aranjira ukiario ukiroraga kamera wakirora riu ri twatigire wahurirwo thimu phone call na tugikiigua ati no wagitwo kundu kaine ndikwenda njeri horo ucio ndenda ume kanini gaku ndu macambiki no mecirie ni horo wa yari kipindi tutaririe ni kigwathire na mbere guthaguthi uguo ucoke we thimu ore oire thimu yo alini ndahuriirwo. Yes, nderirwo thie ngakeinira ahũrirwo thimu atia ngihurirwo thimu ni uria wahurire munene muno uguo riu ona ndiagitikagia andeciragia no namba uguo ngimwira ndi thi muno harũ kinjira ti akuhurira kuma Jubilee harũ riu ngimuigua wega uga nĩkĩ
ndakioya tiguo ndakirirwo undu gwithomwa thia kire na bathi na bururi ni munyitanu ngakeine. In fact ndahurirwo thimu iyo thaa 7 cia utuku nikio itakomaga tene nie yendaga kwamba guthimangira ka gwi kiundu gikumira na ni keruhaga utuku ire ni keruhaga utuku. So ndahurirwo thimu thaa 7 cia utuku na ngikirwo by thaa 4 he handu ndirendekana na ndie tondu ningioi gukira ri imwe ya ngorire hau githi ngihurirwo matumbi kaka no mururu ucio ndwaheire ndiwirite gwatana githu nje waigwa phone call yale go ukiona ngikirwo nderwo ria gwikira ngikora ndire icio guo ngithio uria ngwenda na ngigithie na ngikinira mugathe bathire na ni kaundu kangenirie muno by the way muno mwiroreri nire kuhe kaundu ngutura kururia ndirikanaga ni kau ati ni ndainire mugathe bathide. Yes, na ni ndakenire muno tondu kiu no gikiro kingi niguo. Yes, na hidino ru arakoreria thimu-ini ri no ambite gwitikia kana wai na doubt nyingi na gwitikia tiguo ndabithu gwitikia athia gukiramu namba murathe akihitha ndagukiramu ni ndonete ru ndire ndaumira jackpot murathe akihitha kaundu kehodia nyitire igiri cia muico koguo riu M-Pesa yaku irathoma nawe tiga na M-Pesa digit ni icio ejiga no kundu ndagikenire muno itono ninge kangikirua tuko ni kundu utara expect ga indu kwa ni gukena aiko ni meri manjomo no me ukenie to nduma namo. Yes ni riu ri Wanjiru ri tuli hau thiini wa rwimbo ruu ri ni rwimbo rumwe rwaku ruria ruperformete wega na ruria andu mayukiti na njira nene tutaririe the journey behind rwimbo ruu wa ruinire niki nie nike ngwiri atiriri ona to ruu ni nyimbo cia kwaithiaga na mahinda kiundu kiria andu mareciria thaa icio ati riu ni kunyitanire pio indo itiragurika ri ngigiriraga kunyitana. Yes, ni kihinda kiariho andu ni matinda nginya makiuga ni kunyitanire muno ukaya na ningi kiigira yuka karite. Yes, ndu wa mwiroreri uria uri haria ambe aririkane thauti yaku ri ndugituhukitirio na ri chorus please na ni gwikiraga vocal haria kera kariku ndaiga nguhurire ithe wa twana twakwa tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe gugathiaga ni kwanyitanire guothe yo rwimbo ruru rwaku rweru ruo rwa kihiko ni gukoretwo na ndeto nyingi muno akayo tukinyite thiini wa rwimbo ruru ri Wanjiru ta tuhutirie history yaku eigie kihiko kwana korwo hihi na kaundu kana korwo keyumiriti thiini wa kihiko yaku kana wana kona ka experience kege kihiko njiraga ndikina ndikirwo mutumia muhiku gutire kihiko gikoragwo ati gi perfect ona ngiona ati uguo turanyaga nenda-ini twina muthuri wakwa turia tuko tuikarite wega no tuimbanagira. Yes, na no nginya na rwimbo ru ndiruinite out of kuona maundu na experience yakwa bado. So ni rwimbo ruraririria ndeto ya maana kiundu kiria kiho tondu athuri mauma mandikiria Friday macoka nginya mandikirwo. Yes, Wanjiru kiria ndenda twarie ni riri turikire hau thiini wa kihiko kiu giaku what happened kihiko giakwa ri kihiko giakwa gigakorwo kinyamaritio muno undu gwitwo Kamango ana yesia wa ndau agikoragwo ekihi by the way Yes, agakorwo ndahekaga uhoro nake na by the way mungikorwo muri eri ni mwaragia muno to ni njui ni njaragia muno ri gacoka no na ngoyo ni kia wa ndahuru nakio no igitihekaga uhoro no nginya hakorwo na tafash kidogo. Hindi ndatigite ukiaria uhoro wa riri ukiriria uhoro waragiria athuri na ukera athuri atiriri maririkanage dikani athuri weraga maheage kana ni ahiki kana atumia weraga maheage athuri ao uhoro wa keki uhoro ucio kai wa utwarire ku Kejuge horo wa keki uko wi mwega mweri wa mbere na wa keri wa gatatu gatatu no riria muri tungano na mwaka no uthira na hau akiri horu thino wa kihiko uragiukira riu ni biguaga ni undu gito utari na thayo ri wa mbere ri keki ri yendaga mind yaku yambe ikorwo i hau haya igikorwo ndiri hau ri keki ndingirengeka na mundu angikorwo arauma nyumba Friday agacoka Monday ri igikona thayo riku
ona korwo ndiramuria tondu riu thaa icio na tutiuranagira thimu ri ni bora ni uramenya kwina mugithi hana ni kwari so riu oka ri tugathi na mbere na ndungimuri handu omuri muhitani kana wihurirwo makofi koguo ndingikona mudi wa keki tondu no ndirecirie riu kuarari riu marai nau iriguo no Wanjiru ngwiciria wina kihonia kigie maundu maya mothe maria maraumira thiini wa kihiko tondu na ngithikiriria rwimbo ruu rwaku hena message iro rageria kumurikithia Kenya na kumera atiriri ihiko cianyu mwagirwo kucirugamio we wita muini na mundu wina utaramu thiini wa kahiko kau kariri koretwo nako Ani ne njugaga atiriri ni wega kugeria uria mungihota andu na ni mathamaga kururia mugathama mukauma kuu murahitaniria kidogo ona mugathi handu mukahuruka mugakirora ka keki umuthi ni kurenge wenda naguo ni wenda guthaithwo eni no andu akinya atari wakwa thaithite oka karema yes magathi kundu tarini advantage thira mbere yes ngauga atiriri wendu ni wendaga guthamio taru no mume mucii muthi kundu tarini bo mauruke kou yeni sisi mukagarurira nginya environment ona ni gutuikaga atia keki ni ri cama na hauja yes bio yeni to haria mumenyerete ciana ni citire iria carpet-ini kwanunga ngwenda gukuria kai ne makomaga carpet-ini niguo ndauga atiriri no wigukire na gikiria karia ke nyumba riu edi tukiaragia nawe haha ndaigua wanjira kaundu kamwe na ndaigua ni wega tukaririria haha kuri andu maroka DM-ini yaku andu aya angi ariku aya angi die ne ngoragwo by the way nie kururia by the way mahinda maya ri ni guthukite muno na ni kuraringo thu anake aria matahikanitie ndira maiguira thangarigo makahikia tondu andu ni ta magarurukite muno no me I never judge them tondu wa mbere need you niki gitumite mundu amuyugu no riu wagikorwo we ndugukira mundu tundu wa mwena ucio to ni kwanja tani ndingikingira mwena ucio maheni na riu hindi no maguka DM-ini yaku niki makorwo magikwira atia Atoru ukianjia riu ukona taru kururia no tuikare na mundu haha njira ati ndi muthaka asa ona korie kunjira ndi muthaka ka ndi smart ri kuga ukiugo kimono riu wa gutenderia uhoro ucio ni ukweherera na kwanja no mwena uyu uhoro ucio ni ukuregana na guo tondu riu nani ndikireretwo uguo eni na riu tutire wanakorana na ka message kana gatuma nginya ugege ka message kana asa ni kiria njikaga ri taru ona ngano ni mwe wa njuriti ndi kundu ndasi kona ni arandindira muno ni arenda nginya kugurira kundihira biro akariha nugo performance ira ina kana uhurukite uguo rurie munyamu waku ni nganyita gikombe giakwa kiiru akenda akaiga ni kuriha ngari muiritu arihe kiiru ayo ukauga iri ha riu nie ndi noro nie akariha ngona arenda kuriha giake ri ngeyuria hau nao awikia maitho maria makiria ma yes no riu haria tukinyite Wanjiru wa waya ri ngwiciria it's a high time nginyagia mundu akorwo ari kiafu ni uroka DM-ini yaku na kumenya na especially riu taithu riu twi ha andu maratuona oro muthenya ri ni turagumirwo ni mamwe ma mathina maingi muno megie young people na gukorwo makigira thiini wa DM-ini citu ndikana you as an artist ungihota ungiratia airitu na mai haria aria me mwena ucio aria maraigirirwo kiria ni wega muno kwamba gwiciragia nginyo mbere ucokeirie mundu message tondu ndungimenya mundu ucio nginye na intention iriku ringi mundu ucio no akorwo na tigwa hana ni gutumwa tumitwo ukia kugerie ngoma ni ageragia maundu mothe angihota nigetha manduke so ni vizuri sana kukua kina what you are typing or what you are saying yes wow Wanjiru ni at least muthe no aria kiria githungu what you are typing Leke tumulike mwanake ugwitwo Bote. My husband. You ha? By the way mwitaga atia rio. Kiroko mwitaga atia. Mwitha Njogu. Ai. Mwitha my elephant. Numira good morning Habi.
Gũtendangĩtĩka marĩtwa ta mau akoragwo ihenya-inĩ. Njogu. Njogu ona by the way ona ndĩ live nĩguo njĩtanaga Njogu nĩ wĩkire ona Njogu nĩ wĩki ũguo. Yes. Kwĩ kanyamũ mũrekĩte mwĩ nduthi-inĩ na mũkiuga mũrageria gũgĩkobia the trending couple Janet ya Nairobi na America. Tuga tũgeka challenge rĩmwe maica no maya yeni na rĩu rĩ mũtagati gũikara na Mbote na nginyagia ndagĩka ĩno na andũ makamwĩtĩkĩra mũrĩ hamwe. Okay, njugire gũtirĩ andũ matahĩtanagia tũhĩtanagia mũno na Njogu na angĩkorwo niĩ ndĩ mũthuri he mũndũ ũkwahetwo mũthuri mũritũ nini tondũ mũthuri wakwa no agũikara akĩnunaga ahota kũimba igana indathiria kĩrĩa kũndũ gwĩtagwo Bomas. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũritũ mũno no rĩu rĩrĩa tũraruta wĩra rĩ content citũ tũtuaga nĩ wĩra no nginya wambe ũtige maũndũ marĩa mothe njĩkire kana nĩ nyitirwo ngĩchiti no nginya wambe atige maũndũ mau twambe twĩke ũrĩa tũreka rĩu twarĩkia nĩguo twambagĩrĩria maisha maitũ koguo nĩ ta wĩra na njoke njuge niĩ Mbote ona ndagĩthekagia ũrĩa rĩu atĩ we wonaga story ciake ũgatheka niĩ thekaga rĩu atarĩ ho no ona ndangĩhota nweke video twĩ nake icio cia kwaria no nyũmba very serious mũthuri wa nyũmba mũtumia wa nyũmba. Yes. Na rĩu namenya nginya andũ macambĩki nĩ maroria kana nĩtũkorwo tũkĩigua ka baby shower ũguo economy no ti thaa ici rĩkĩke ũnenda tũkorwo na ka Mbote Junior tũtikarĩte andũ nĩmendaga magathimanĩra ũguo ũkamenya mũndũ nĩ kanyoni mũthemba mũragũrire gĩkari tagwo mũraũ ari ndungu agĩtwo Mombatha ndĩraigua bampu reke ngwĩre ndiĩrĩga kũgũthithio andũ gasa ĩhana ĩrĩa ya mũraga wa Modani ĩhana ya mũraga no nawe Ngai nĩegũkũhe ngari yeni uga amen najigĩrĩra moko box ni ya gũtuĩra yes ĩrĩ okuo nĩ yaũ kana nĩ wanyinyua rĩ nĩ citũ kĩndũ kĩa mũthuri rĩ nĩ gitũ ta family. Yes ningĩ nĩ Njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wa yeni akĩrĩ guo aya thengi mũno mwĩrori witũ tũrakenania na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Waya na ngũririkanie ena rwĩmbo rwerũ harĩa mwena wa YouTube kĩrĩa ũngĩka na kĩrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra nĩ kũingĩra harĩa YouTube ũrore rwĩmbo rũrũ rwake na ĩkorwo subscribe thĩinĩ wa channel yake ĩtikĩra ũkorwo ũgĩsubscribe nĩ rwĩmbo rwega rũcutĩtwo wega na rwĩna message especially kũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko na ndakwĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene ũngĩmũhe ti gũka kũingĩra thĩinĩ wa DM-inĩ yake ti wamwona na hau barabara ũkamwera guoko nĩ ũingĩre thĩinĩ wa channel yake subscribe like rwĩmbo rwake na makĩria mothe ka M-Pesa ũkĩmũikĩria ona namba ndi kana namba nĩ ũkorwo akĩheana ĩrĩa ya M-Pesa rĩu Wanjirũ rĩ nĩ ndenda kĩrĩa tuminĩte thĩinĩ wa Mbote rĩ nĩkĩ mũratũpũranĩra na Mbote. Okay, thaa ici ithuĩ twĩna Mbote wakwa tugaga tutitanyaga rũciũ tutaruonete rwĩ moko-inĩ ma Ngai lakini kuna vitu mingi sana tunaongeanga zikifulfill no tũgwĩka atĩ na ngũciria niĩ nĩ ngwarĩrĩria macambĩki mũngĩhota hau mũno mahaka ka Mbote Junior mũroro ũrĩa mũgwĩka na ihenya rĩu ũraimagine ndĩ na kĩhĩ kĩa Njogu kĩgũithagia kĩromota ithe Bare nĩ mau nĩ maũndũ ma Ngai. Yes na Ngai angĩgĩũka rĩ Wanjirũ ndĩkĩrĩ koguo nĩ gwĩtĩkĩra. Yes ndingĩmwendete na nĩ mũthuri wakwa nĩ kũmaanisha Mbote nĩ ũkomete kĩrathi tia gũcambia mũthuri wakwa andũ nĩ kwaria maragia na asa andũ nĩ kwaria maragia makaiguana koguo tia kũjambĩria mũthuri. Thengi mũno Wanjirũ na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ndenda warĩrie macambĩki aku arĩa makũnyitĩrĩire mũno na ũmetarĩrie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwerũ. Wow
Macambiki ma Wanjiru wa Waya ni ndimwendete muno makiria muthi na mbere uguo gutu support. By the way, kindu kiria ungi support muini nakio ona muini ungi no guthie page ini ciake uka make sure ni wa mu follow wa subscribe nigetha muini ucio agakorwo agitaithika. Ninga mucokeria ngatho muno ona ni uguo munyonetie wendo na family yakwa mugacoka ndiraruta rwimbo ira muruonete pio muthi na mbere na kuni support na Ngai wa moyo nwe kumurathima na wapenda sana. Ni njitagwo Wanjiru wa Waya kila mahali ungienda kunyona. Asante sana. Yes. Ni unataka gucoka umemeriki-ini? Zite mumemerekia gwakwa. Tondu naigua nake Xinia Kiriko FM. And you by the way, but ya jitaka wa Waya FM. Yes, yo ni radio. Yo radio the media full. Na we director, cameraman. Bas. Presenter. Yedi. Asante sana, nitoshokia ngatho Wanjiru na ngwiciria ona ithuĩ gũkũ twoka rĩ tũikageria mũndũ Mpesa. Wow. Koguo in the next few minutes na narua kũrũria ndigwĩtĩka. Thaici Wanjiru na nĩ he mafansi aitũ matoĩkaga nĩ performaga nginyagia mohiki na birthday ciothe tamatandĩrie. Niĩ ndĩ ta Wanjiru wa Waya hatirĩ handũ tangĩnjĩta njũke nyine nĩ njũkaga ona thaa ici ciana nĩ iragimara. Yes, cikiumĩra nĩ ciumĩrĩte. We ndũkarie ũhoro ũcio. Nĩ nyinaga mohiki mothoni gũtirĩ handũ ũtangĩnjĩta wĩna nginya birthday party wĩna baby shower arĩa mareka baby shower no ngũka na ngeni andũ. Yes, na muthenya wa Saturday no rĩ tutiragĩcamania kũndũ gwĩtagwo Naivasha. Andũ a Naivasha mũkakĩyumĩria harĩa Wisborne Hotel. Yes, othe. Ati wagwĩtagwo Wisborne Hotel. Wisborne. Yes. Ndi nani ruge kidogo. Ndoyo niĩ ndĩkĩmenyete. Wisborne Hotel nĩ kwa Wanjiru wa Waya agakorwo muthenya wa Saturday na handũ-inĩ ha mũhĩa wa maingĩ na niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau kuma gwa Kuroria TV na ngũririkanie muthenya ũmũthĩ tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Ruiru Rainbow Resort akĩrĩ kũndũ kwega gũka kũhoreria meciria maku we wĩna mũndũ waku wĩna mpwa waku no mũrehe gũkũ handũ ikarĩte na Wanjiru nĩ handũ hega makĩria no ũke wĩaragania hagĩkorwo na stress wĩna birthday wĩna harambĩ kana kaũndũ karĩa gothe kangĩbatara kĩharo nĩ handũ hega makĩria. Until next time, bye bye na wapenda zaidi.